Mwatigire ndia mwana. Na ngenyitwo na mutumia akenyitwo na mwana agithii. Ndakinya Murang'a gwitũ mũjini ri. Ndakoria kĩhĩkia mĩaka 4 na nuthu. Ndio mami atiriri. Oye mwana warutire ku. Keja ndũrĩ keno. Oye kĩrĩa wendetie akĩrĩ niĩ ndagũrire. Nĩwithe wa mwana amenya ndathi ndamwĩra nĩ ngũrĩ rutari. Athire agĩtũmana mũciĩ. So mami nĩwe mũgũri kĩ? Mwana. Ona mutumia samwe kamutuma yari plani ndigate mwana kĩ? Waku. Na nona ndie ndage ongi. Okay. Kana nduro wage mwana ongi. Ndie ndage ongi. Tondu ni ukuhikia ri. Papa ito ni akweka gwikara ka German Shepherd. Kwa gweka atiriri. Nunu akufuri na nyororo ile yezi katika. Mathai wako tukima nake na tugithi nake tugetha nyororo njega guthi kwa ngui yake iria kahe ngui agirie ite moko thoni na kufuri kwani muheanaga ngui Ndio turasagia kagatho yathi kioro yoka je haro sio ni bibi yangu kula nyama nini ndonile nyua sipu ya mbere ya keri ya gatatu ya kana kinya nuthu ndaiguire ugire moyo wangu tulia nauka. Kamu kau nyara kania kwaria. Kuhuri ya kuri. Ngikanyereria ngihorera handu ta haka. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tunamba kuro kigacira thiini maundu maria mothe ukoretwo ugika na kuro guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ ngagucokeria ngatho ciaku cia mwanya muno tondu wa gwitikira guthi nambe kuro kiruga mwe na ithwi na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment tukenaga muno hingo icio tondu wa wendo waku na nikio tukwiraga ni wega Uranya mukire kwa imukumagia muka wa Stanley's Haven ngurare muka wa kuro kundu gwitagwo Murang'a ungenda handu kuruka na family yaku kundu kwega muno especially wi Murang'a town biciri horo wigi Stanley's Haven kuro kundu gwitagwo itura ritagwo Mukuyu mita nini tukuma thoko-ini ya Mburi hau kuu thiini nikuo guka no rehe magongona maku mothe kundu ciana ciguhuruka kundu ukahuruke na family yaku na maundu maku matuike magukoro makigacira tugakena muno ni tondu wa undu ucio tukuragera tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na kwina andu angi moka guku tondu mekwenda ku reduce my stress kwina andu angi moka ni tondu mekwenda kwiturura na ikio twitaga family ya tuthikagirie tujanjagia andu we only require positive vibes ne atote ko tukihudia muturire na njira ĩrĩa yerekereire muthenya mothe no tukwaririe tabarĩra ya mwanya muno tabarĩra ya goro muno na tugakena muno tondu wa wendo waku na gakunyita ugeni nigetha witikire kunyitana hamwe na ithwi uthikirie maundu maria mothe tukuharĩrĩirie karibu sana. Thank you. Tugakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi uraiga kaharira ari mbeca nyingi kana mwethe mundu mungitheithegira mbeca imwe cia na mbeca kari ndai na mutumia ndai na ki mbeca ito uri abati ukuragetha ciana cia ndigwa cia ngoriai toko ni ciake turateithia regu kana kodi cia asa hende atore gwa karito tweriro atiriri ungikana ona kinjira ndukana kihituke no kone giaku atigire wate iyo ni mamo mari mataro yo mari mataro buru ni augire uguo karibu sana CEO asante sana mukigeithia roreri thank you very much geithia roreri atabarĩra no ya Ngugi wa Karanja handu mwaru mainyothe na andu a client itu akure promito ndimugeithia inyothe ngeithi nyingi muno na ndimurehere ngeithi kuma kundu na kundu ndakwirie no yageithio ni Mama Sean Mama Sean ni akoragwo kure mwena wa America ni anjiria ngugeithia muno na ndakwirie ni aratuheire mbeca cia ng'ombe cia karito ndakwirie ni urageithirio ni mundu ugwitwo Madam Benedict akoragwo kure mwena wa UK na Virginia akoragwo guku Murang'a na Kahari amukira ngeithi nyingi muno ndaciamukira tuma site kundu no miako turarorothiririo ria rathi tugite mundu tekugia gwake riu nonga mundu urenda tondu angikorwo qualification no ukona kiari kana handu ha gwakirwo no coke wethe 30% coke wethe 30% ri kuku ngiutigane na ithu tugiane na mafundi ri na tugiane na ma contractor ri na mithanga na indo iria ingi kuria ciumaga na mathimiti ri we wira waku tigirwo wira wa kuriha mbeca can you imagine wira uria utigirwo no wira wa kuriha mbeca within 6 months
nyumba ya 4 bedroom gucoka na thi tugeragia muno tuko tumirekireirie within 6 months no inu engi nayo tukauga kudetermine ni time yayo kuringana na muigana wayo clients era tugithia kundu manjiraga ngurehere ngeithi muno kundu na kundu na nä njira ya kå improve bururi na bururi ukuraga uguo economy ikuraga uguo ndakwirire muthenya ungi ati gwika uguo tureka mundu turakira ata gwiciria nowe tu urateithika na broti iyo no andu aria ahutagia nawe gwaka ni andu makiria ya 30 kana 40 tondu muthenya uria ithuĩ twatuĩka nĩ twambĩrĩria gũgwakĩra wewe commit na 30% yaku ni undu woguo ithuĩ twĩna mabundi tukarehe site ta wĩũrie nĩ andũ aigana acio mahuti ũguo he mundu tukagũrĩra mũthanga hari kundu tukahe duka tukagurira thimiti hari ingi tukagurira mabati hari handu we tukagurira indo iria ingibatarana cia mwako na ata uhete mundu umwe mbeca ni ta cigana riu hata mundu to takari ekora kiri uri bici bingi muno we riu mundu taka akorwo ateithagia kirindi ateithia kirindi na nĩ nyonete kuri irathimo imwe very indirect ungika ugiciria ureka na undu waku no iko kiri andu aingi muno kirahutia ndiciragia andu amwe mambiriria organization cia bata taru wĩũria atĩrĩrĩ taru ta inyuĩ mukoragwo guku kwa YouTube ta wĩũria gako gutire YouTube ta wĩũria mundu uria wokire na idea ya YouTube handu andu turionanaga uguo riu we wĩũrie ni undu wa YouTube we wĩũrie uteithĩtie andu ta wĩũria andu aria riu nyonaga ugiteithio o hindi ni undu wa mundu wa YouTube na ndekaga uguo riu wiki hari mundu urakwirura ni undu wayo nawe ukaria you can hena mundu urahuthira internet hena mundu wa internet tiganio riu hari kaharito he mundu wa kundiru na guruki he mundu karandu aria arwaru karandu aria arwaru na nturakiugiria ngikorwo mundu aikaranagia na atungatiri no ahanire mutungatiri aiko ikaranagia na arimu ri no hanire mwarimu aikaranagia na inyuthi ri no hanire inyuthi aiko ikaranagia na aguruki ri so investment yaku ya mwako ni wira munene muno na ni guteithiriria kundu kunene muno na kuri andu aingi muno meguteithika ni undu woguo in a huge way na ningi ni turakiongerera value thiini wa broti citu riu kuri andu marendia nyumba atangendirie nyumba na ndari eciria ati kia kiu agurite no gitumike na kwendia nyumba kwi mundu uragia mucii ni undu wa uguo tureka ta Promito tondu ni nyumba hena nyumba murakaga haria kabati ndeigua irendio 12 million riu iguciririo as I speak to you ndagika-ini ino wona twarikaniria nawe ri hari client me hau metwetereire hau tondu marenda kugura mucii ucio riu urahanyukania uguo kuhanyukania mwene profit ire ona hau mwene ire profit ona niki akiuga ngirakendirie mbeca cigana athukumite faida nene muno na ngirakendirie macio tau akigurite mbeca oro nini agurite mbeca nini kwa average tondu ti mundu ngikona thina na ingigweta uguo akigurite 1 point something going to 2 ciete ona million ingi to na hau area ndiroragia kia ndirari ho ri kirendio 2.2 kugo ni ta ngiri mara matatu ta ngiri magana riu ni ta cio ngithukumite ta cia ngithukumite no riu ni wona ni ongerera value nene muno nake kwi mundu urona uria maki highway-ini ona ati ha yati wokira rucini oroguo kaigua no marori marakira mathiete miru itonga igithi gwetha indo cia cio iragara gwaku riri wona convenience ya hau uri hahana i wona ati kana karuthiririo ona ngiaga motivation itondu mundu ni ndiukawe nuragwo ni toro tuku ni maundu magatuma ukaigua riu andu ranyita uria kuhana ukaigua ni ukwenda kwamba kuhuhia ro kidogo he muthuri wanjiraga ngimwona agithiu ngimuria athie kwa kanjiraga nithia mahoya ha rucini kanitha ngimwira haiya ndiramenyete maria mathiagwo kuria ma devotion akinjira aca ni ona ndithia kunyitanira na mundu thia makwa ngimwira ngikuthia maku ndukihoyagire ro gwaku akinjira riu ni gukure mukuhoekera rimwe nyumba tondu riri tondu na maundu mamwe marakugia mario nyumba iri na watikwenda kuigua kibandirira Segure we nyumba irite yo hau kabati na nituguthie muthenya umwe riu mioni uri hana wokite twi kindu 90% ndiari na rangi ndiari na kabro ndiari na mirango riu ni ngwenda mione uria rikireire hana wionere atio nawe uri hau uguo ri ni ukuruthiriria nja nigetha maundu mamwe me nyumba ino matige gukugio tekwa bara ikihituka oro uguo riu kia kiuga rongereire value mwene arona wakio
ona nturambĩrĩria kũmwakĩra ngĩoro hau next tondu arĩ na ciata nyingĩ hau ũguo ndakwĩrĩ harĩa angĩ tũrakĩrora gĩthemba kĩu gakitengera o gĩthemba oro kĩu ũguo ciaikagĩa value na rĩu value yambĩrĩria kũgĩa no igwe he mũndũ wake mũciĩ handũ atũraga endete na rĩu yo ndamenyaga ũrĩa ũngĩka na no igwe ũrĩa ndarĩ mbeca arabatarania no 30% kũngĩ tũmenya kũguo ona nyũmba ĩrĩa endiarĩ ndegũkĩmũne cianyu egũtũrĩhe citũ na atigwo na ciake na twake kĩu kĩngĩ rĩu no amenya nĩ ingĩra kabiacara-inĩ gatagathira ona nĩ ciakani na tũkamũria he kĩngĩ tondũ tũgũthiĩ tũmwakĩirie oro ũguo nake he mũndũ wagĩa mũciĩ o harĩa angĩenda next o harĩa angĩenda ta imagine rĩu gako mũndũ ũcio eragwo acokanĩrie mbeca ciothe cia gwaka atĩ nĩgetha ake na no igua no ithuĩ twamwethera mũndũ wa gwĩka atĩa wa kũgũra tondũ woka gwitũ rĩ kũrĩ andũ matũragia ta njetherai mũciĩ ũhana ona rĩu as I speak to you twarĩkania nawe haha nguthũkĩte ho nigetha tuthi tuonane na customers acio na rĩu rĩ mũthuri ũcio rĩ arenda nyũmba tondu ni nongianire tondu na andu arĩa matũragia no arĩa magĩtuonaga haha ona acio makĩmĩiguĩrĩirie oro haha ũguo rĩ arenda around 11.8 na nĩ wathi nĩ iguaga ĩrĩa ĩragwo nĩ wathi mbeca icio harĩa ĩrĩ ũguo tondu rĩu agĩkorwo cia icio rauga nĩ 2 kĩndũ ciĩ hau rĩ ũgĩcoka wake mũciĩ ta ũcio ngwĩka mbeca ta cigana nĩ mbeca so you can imagine baya promote mũndũ nĩgetha mũndũ othe akĩguthũke we wĩna kea kũu ũguo 0729506506 0729506506 nĩ namba hũthũ mũno twacemanirie na mũndũ ndaigua mĩthomero njũĩ yaku na ithe to ĩrĩa 506 ndamwĩra noyo na me karibu mũno gũrĩa gwitũ magĩũke tũkĩmakĩre tuonie cia kũrĩire tigai mwe tuonie cia twĩrĩrei cia kũrĩire hũra thimũ hingũre account wona watu kũhingũra account na tũthiĩ site na so far so good and we thank God and tũmũcokagĩria ngatho mũno andũ akũrĩa gaf na kũndũ gũtiganĩte tũmũcokagĩria ngatho mũno na he mũtumia ũnjĩria ngũgeithio mũndũ wĩtagwo Monica koragwo kũrĩa mwena wa Iraq nĩ ũrĩa andũ kũrĩa Iraq nĩ ũrĩa andũ anyu kũrĩa Iraq araria ta mũndũ rakũmenya nĩ witũ ũndũ wa gũkũmjirita ndio mujini wathambire mjini miaka ĩrĩkũ ndũgĩtũgeithie mwarimũ wa karitũ ndakĩrĩ haha kaũni atũhe ũhoro tũgeithie mũthikĩria ndakũgeithia ndiũ ngwĩta atĩa ndiũ ka ngwĩta ex criminal kana ngwĩta gĩtoi mũngwethe thege njĩtagwo Faiza Wanjirũ kana tata kanitũ anjĩtaga tata kahuni nakĩo anjĩtaga mamu rĩu karanja twagĩgwĩtire cũcũ kaitũ nĩ kũragwo ndoragirwo ngĩombwo ngarithauga atĩ nĩ ũrĩa harĩtwo akĩombwo rĩngĩ mwana wa Wairimu wao ndakĩ thutha wa kamera ũyũ no mwĩtire maitũ kario ũkĩmenyaga ndĩ cũcũ ngĩamĩra ndĩ cũguo kari ũmenyage nĩ cũcũ maitũ koguo rĩu no karitwa kwa kĩmaanisha he tata wao sister mamu wao akuire ngĩciarwo nĩ nyina ngĩtua rĩtwa rĩu ũkĩũmbũrwo akua rĩu nĩ wambirwo handũ-inĩ hake na nĩũĩ nĩ kũrĩ rĩrĩ ngũrũgamĩria hau Faiza kidogo ũguo nĩũĩ nĩ kũrĩ doctrine ĩtagwo ya incarnation and is actually a biblical doctrine no nĩ ndĩkĩtie kũmenya ona Ithĩramu nĩ cimĩkĩrĩire he ndini nyingĩ mũno ciĩkĩrĩire ya incarnation nĩyo ĩtuĩkaga atĩ nake Jesũ agĩũka agĩciarwo mũndũ kana agĩciarwo kana gũkũ ũguo so there is a doctrine of incarnation ũguo karitũ ndorĩte mũno no rĩu eko tata ũndanyua bangi-rĩ na ndona kĩndũ gĩa gĩbamĩrĩ yakwa ndĩakinyĩtie ũkĩhana ta no ndarorete tiga ndagĩtharirwo Jimmy ona tũngĩambĩrĩria twĩre atĩrĩrĩ tũtikwenda story cia ũrĩa arerirwo na ũrekire atĩ tondũ story ĩyo ũtwĩre ambĩrĩrie ũnjui wa ndawa cia kũrebia mũndũ ambagia atĩ
No nĩ wageithio nĩ Sue wa German. Nĩ ndageithĩka. Arageithio ti German, Germany. German Shepherd. Ndenda kũmenya gũthoma gĩkinya. Etagwo Susan. Suzy. Mũrata witũ mũno. Na kwĩ rĩrĩa erĩgĩte gũka Kenya nĩ okire nginyagia gwitũ wabici-inĩ. Thank you very much. Ndamũkĩra ngeithi ciake. Rĩu niĩ ngĩambĩrĩria ũhoro wa kũingĩrana na Ndegogi-rĩ. Ngĩambĩrĩria na family rejection. Aciari nona aciari gũtigana. Okay. Ndĩ class 8 my dad nĩ apacire. No twakoretwo tumĩte gũkũ Mũrang'a. Tugathiĩ gũthomera Nanyuki. Twathomagĩra kwa my brother ũrĩa wĩho nĩ second born arĩ mũjeshi. And the class 8 my dad nĩ apacire. Na ndahĩtũkĩte wega ndarĩ na 463 marks. Ndathitana harĩa Kikuyu. 463. 463 nĩ ageretie. No nĩ out of kĩrĩa kĩarĩ kĩa Gilda Berry. Gĩa 700. Kĩa magana mũgwanja. Kĩangirire Amerika arĩ icimba. Na no athiĩ mũno. So rĩu nĩ my brother nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ. Ndĩna ciana ndĩrathomithia na ndĩrathomithia your brother. So no ũthiĩ ũrore mamu wanyu one kana nĩ ũgũthomithia. So that I came away from Nanyuki ngĩũka nginya Mũrang'a. Na njatagire thomithio rĩ. Mwacimua ndĩ ndakwĩra mami rĩu ndarora maũndũ twa pink tũmacuka gatoke ngacoka ngona gĩthandũkũ kĩrĩa ngekĩrwo indo. Nĩ ndadmayaga life ya secondary school. No rĩu ndoka rĩ gũkũ gwitũ nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo early marriage. Mjini. Nĩ gũkoragwo na nĩ kũndũ guothe kwĩna ndini yo culture ona gũkũ ĩkuo nĩ wethagĩrwo mũthuri. Ũyũ nĩ Mũithĩramu. Tũcokie thutha kidogo. Wauma Nanyuki nĩkuo gũkũrĩire? Nĩkuo ngũrĩire ndathomagĩra Nanyuki Garrison. Nĩ cũcũ wanyu mwaikaraga nake kuo? Nĩ your brother. Rĩu woka gũikara na mamu wanyu? Mũrang'a. Na nĩ Mũithĩramu. Na nĩ Mũithĩramu. Oviti mbeca. Ũyũ? Nĩ njũĩ baithĩ. Arĩ sorry. Ndarĩ. Sorry pastor. Akogona kũnjokia kũrĩ ndate. Tuĩre tuhe ũhoro. Rĩu mahinda marĩa ndokire rĩ nĩ kũrĩ na nyamũ ĩno ĩtagwo early marriage. Okay. So nĩ ndethairwo mũthuri. No heagwo mbica, ũkonio mbica ya mwanake. Ũkonio nĩ ũkonio mbica ya ĩngĩ mwanake ta kahari. Ũkerwo nĩwe ũgakũhikia. Na gũkarutwo 10,000 cia kũhinga mũrango. Nĩ waiguire Karitũ akiuga kairĩtu gake karoro gatikanakorwo kena ihu. Rĩu na harĩ Mũithĩramu nĩ ũkorwo na kũhinga mũrango. 10,000 nĩ iragwo kairĩtu kau gatikanathi na mũndũ na gaikare gakĩroragwo wega. No rĩu rĩ mwanake ũyũ endaga kũhikia ti mwanake wahikagia nĩ mũthuri ta Mwariama. Nĩ mũndũ wa mĩaka 65. Mũthuri nĩ mũthuri. Mũndũ nĩ mũndũ. Ndoĩ likes ciake, ndoĩ dislikes ciake, mũtirĩ mwaikarania. Nĩ kairĩtu gakuma class 8, ndirĩ ũndũ njũĩ, ndĩ na knowledge ndioĩ atĩ ũhoro wa life. Koguo niĩ ndabangire ngĩũra. Ndabanga ndora he my brother wandeithĩrĩirie ngĩũra. Ndora ndathiĩ Nairobi he mwanake wokaga kuona. Tũcokie thutha hanini hau. Andũ arĩa tũnyitaga maũndũ kahoro wega. Mbica wareherwo ya mũthuri kana nĩwe watwarĩrwo yaku? Ndareherwo ya mwanake. Ya mwanake. No rĩu ũrĩa ũrakũhikia nĩ mũthee. Ti ũyũ. Mbica-inĩ nĩ mwanake. Mbica-inĩ nĩ mwanake. No watũngana nake nĩ mũthuri. Nĩ tũrĩa Facebook ũkoraga mũndũ ekĩra profile ũkona arekĩra mũirĩtu. Tarĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩgetha tũnyite wega. Mbica tarĩ ũguo kwa ngerekano wareherwo ya kahari. No iria rĩtĩrĩ Karanja. Kana Mwariama. Nĩ master. Nĩ master. Nĩ master. Nĩ master. Nĩ master. Master rĩa ngĩũkire haha. Rĩu niĩ nĩ ndorire he mwanake wokĩte gũcerera tata wao gũkũ Mũrang'a na nĩ ndorire tũgĩthiĩ nake Nairobi twathiĩ na sister yake. Actually twathiĩ kwao rĩ nake brother yake arĩ kuo akĩona kairĩtu akĩona reke ndĩgatĩkĩre advantage. Rĩu nĩ anjĩtaga akangũrĩra soda. Nĩ akinyire handũ akĩambia gwĩkĩra gacohi kanini. Ngĩkunda ngĩigua nĩ ndaiguaga steam karĩa aigua Karitũ akiuga. Akaigua nĩ kamuoya. Ngĩigua nĩ kanjoya. Mũthenya wa kerĩ ngĩmwĩra atĩrĩ ta nyanyihia gacoda itongongerera kanyamũ karĩa ũrongereire. Waigua wega. Ngĩthiĩ ngĩmwetereria soda akĩona Karitũ gaka bado na ũkahenia rĩ. Nĩ kanyua na nĩ kambia kũgwa. Akĩhe kamũgũka karĩa nĩ icukaga. Ngĩrĩa kamũgũka. Ndarĩa kamũgũka rĩ nĩ okire nginya akĩnyonia mbĩthi ya tũbangi. Rĩu nĩgetha hĩndĩ ĩno nderigwo biũ rĩ rĩu nĩ ambĩrĩria kũnĩtekera advantage. Werigwo akaruta wĩra. Akambĩrĩria kũruta wĩra rĩu. Ũgakuoya. Nake agakuoya. Rĩu amwĩkagĩra ndũci nene.
nake akanjoya ngĩohanda na hĩndĩ ĩyo ndĩ na mĩaka 13 14 13 years No, that's so. akiona gĩkĩ nĩ kĩoho na niĩ tondũ ndirĩ hĩndĩ kũhikania rĩ andũ othe a bangi na kũhũthĩra raha icio rĩ ndarĩ hĩndĩ kũhikania koguo rĩ nĩauga ndamũcambithia na akĩnyingata anyingata rĩ niĩ ndiakĩmenyete tũbĩthi rĩu ndiakĩambia kũmenyana na airĩtu rĩu na nĩ njui yanacama mbembe rĩ ndĩtuĩkaga njui rĩngĩ tuĩkaga mwera ngũkũ yanameria mbembe kana nĩke tũmĩhũthie mũndũ aramenya kĩraiti gĩa gwĩthambĩra rĩ ndethambagĩra rĩngĩ tiga kũrugĩra ndũrugagĩra nĩ gwĩthamba thambaga gũthi bĩthi rĩ nĩtambĩrĩria gũthi kũndũ rĩu nĩ huruma bĩthi rĩu nĩ base base okay bĩthi wa mandoo mũgathi mũgachoma kĩkĩ hĩndĩ nĩ ũrachoma we na hĩndĩ ĩyo ndĩna nda nĩ ndakinyire handũ ngĩrigwo atĩrĩrĩ maica maya mandoria nakũ gwitũ ndiĩcoka rĩu nĩ ndakinyire handũ ngĩciria commit suicide arata arĩa twarĩ nao rĩ makĩnjĩra aca ĩka atĩrĩrĩ nĩ tuonete mũndũ ũngĩgũra mwana okay na ndeciragia gũkwĩka abortion by the way na twawona ithe mwana tũgakorwo nake ngarũgama ngamwereke ngwĩre rĩrĩ no ngũrĩruta akorwo ciagia atĩ ũkũnjĩkĩra rĩu ũramenya ndagĩa hinya rĩu ndĩ mastim rĩu ndacokire kũigua ndetherwo mũtumia ngĩrwo ihu rĩrĩ tiga kũruta nĩ twethete mũtumia ũngĩgũra mwana ngiri 20 ndendia mwana enda na kari no he Jimmy Maya nyuage na baada ya kumita down payment uhoro nĩ ũkwenda maĩ ũyũ nĩ ũkwenda maĩ ũyũ ũhoro nĩ ũkwenda maĩ ũyũ ndaheo ngiri 10 ndamba ndakandora rĩu mwana deposit 30% na ndiĩ ngagĩa kĩ kana nyau kana mwana rĩu nĩ ndakinyia kũgĩa mwana ngĩthiĩ na kũharinga ngĩgĩa mwana na ngĩgĩa kĩhĩ kĩega mũno haya reke njũrie Karanja tondu uhoro nĩ heo itũ maĩ kaingĩ kĩndũ ingĩnyua hĩndĩ ĩno waheo deposit rĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũthiaga base hĩndĩ no hĩndĩ ĩyo rĩu mwana nĩ wamenya nĩ wamba no mwe nĩ wehera tondũ ndarwo nyambe ndige kũhũthĩra bangi rĩu mũtumia ũcio nĩambĩrĩria kũnite gũkũrorera okay rĩu ũko kaigua nderwo na tondũ no ndĩrahũthĩra indo iria rĩ akajia nyua koneka Guinness tiga kũnyua kĩ tiga kũnyua makari maya nĩ ũgũcina mwana wanyua ka Guinness koguo rĩrĩ ngũnyua ka Guinness kwa hĩndĩ ndakinyire kũhe mwana rĩ nĩ ndathire na gũkũ Yaya Center ngĩthiĩ thibitarĩ private ngĩgĩa mwana na ndagĩa mwana rĩ borithi nĩ ciokire mwana agĩkuo mũtumia agĩkuo na niĩ tũgĩtigithũkanio ndatwarirwo kĩrigiti ndatwarirwo approved mwana nĩ akuo nĩ nyina wa akuo nĩ borithi na rĩu twakorwo mũtumia gũteka atĩ anga nake nĩ anyitwo anga kĩ rĩu mwana nĩ atwarwo nĩ kũnyua gaka na ga steam nĩ ndatigire rĩu mwana nĩ twatigithũkanio niĩ ndatwarirwo approved ũmenya ndĩ na mĩaka 14 approved nĩ ndũĩ Jimmy nĩ approved nĩ thukuru nĩ njĩra ya ciana okay na rĩu ndatwarwo kũu rĩ nĩ ndatwarwo approved rĩ ndaikaria mĩeri 3 3 months kũrĩa irĩtu twakorwo nao huruma twanyuaga nao tondũ twakĩrĩga skundi manyitĩtwo makĩnja kũndũ gũkũ rĩ nĩ tũkũra nĩ twabangĩirwo na tũkĩũra na tete tũkũrũgĩra kũrĩa mambarita-inĩ haca mbeca nĩ irutaga wĩra ithuĩ nĩ tũkuma na tũgakora ngari ĩtũ ĩtarĩ ngeta wĩ na tũkora rĩu nĩ ndauma huruma ndatwarirwo Dandora ngĩrwo toguo twagũteithia rĩ nĩ wĩra tũgũkũhe nĩ ndaumaga Dandora ngĩrwo thiĩ nginya Pangani akorwo nĩ Chai Road kana ngaingĩra Mathare harĩa namba 10 ngaingĩra ngatũmwo nginya gĩcagi gĩtagwo Nigeria ngĩrwo thiĩ na kabagi nĩ ũkora mũndũ wĩkĩte akoni t-shirt ya white na mũbuto wa blue wa jeans na thiĩ agwĩta rĩtwa nĩ ũkũmenya nĩwe no kũmũkora handũ hana ũmone kabagi gaka nĩ ndathiaga ngagĩtwara bagi gacoka nganeo bagi ngatwara ndiamenyaga nĩkĩ ndĩratwara arataci wakwa nĩo manjũririe atĩ nĩ ũmenyaga nĩkĩ ũnengeragwo ngĩmera aca rĩu nĩ kũu Mathare ndathi ndakora arata angĩ makĩnja hũthagĩrwo wana mũno rĩu menya ndatigana na skundi ya huruma rĩu nĩ watuĩka drug peddler kũruta rĩ ndakorire nĩ cocaine nĩ twoka twambĩrĩria kũgucia nginya brown sugar kanjoire ngĩkoma thikũ 2
Ndako mathiko igire aria nao ni metereire mbia ni macanuka. Riu wega kuoya wina kamuhuko. Thira ndakarutania kau geka. O watu waruta gaku kamwe. Ndaruta gakwa. Okay. Ndaruta gakwa ri na aria manyonia ri. Kajoya. Ngiko mathiko igire makenjera ndekorire ru ndi Mathare North. Riu ndathi Mathare North ri makenjera ru reke ngwira aria mangikuona ni magakuraga. Tondu mamenya no wamenya no wira uriku maruta. Arutaga. Makenjera ru uri gwika ri uguthire wa shoplifting. Riu ngioni o ni guthia twathia supermarket. Nakumatt Ibrahim Jakenji ku guothe twathiaga. Riu ni ndaigira ndi na buibui ngakua kiboko kia ria ntokia rita 10. Ku wikirite ku? Kawa githaka. Na maraci. Wekira na guku rungu. Eni. Yo ni buru. Atiriri maya makuria. Eni, maria. Ye. Kuba jito uguo. Ndio mwaka gatere mwari. Ni megucoka maruge. Iyo kwaja thaka muno. Togo thitwandia. Rimwe mwingiraga tatu hindio na ma CCTV ciari kuo muno. Kwa mwingiraga muri atatu. Umweri. Nwa gutwarana na makamera uria marathi. Ucio ngi nwa kurora aya marahura hura. Uyu ngiri nwa kuoya mwiti wa muti hamwe no ni sign cionana. Wakinyari okariha kamugate no kauma. Ndaumaga ndakinya ndaruta indo ikagamba. Ciothe mukoya mukoya. Hena kindu wethete gya guciuha na kuu kana no mwiro rasmi. Ni expert urathi kwa menyito guo kina buibu na ni njari. Okay. Kendige kwenja ndigakire. Unaigua irathi ukaigua Erianto ni yagwa omo ni yagwa ni ciagwa. Riu thina wari ungenyitwo. Ni muthenya mweri ni twanyitirwo na kwari Friday. Riu na tondu kaundu kau ni gathiite na mbere muno ri. Gacoka ona gwicia ni mwaka igwire. Ni twahurirwo bara itari njega. Na ni tondu ni ndahurwo ni raia ngirigwo. Ni rucini ri ndaiguira githaa gia thaa 10 ngĩigua kaheho. Ngĩigua kundu kura. Ngiokera ngikora ni mafriji makanite. Riu guthia ndathire ndi kimetha-ini na njigireirwo guoko uu. Kumbe ndaurwo borithi na ndwara mocarĩ. Macia ni akuite. Macia ni nguite na riu ndakora ni mundu accident njigireire ki. Guoko. Na ni kundu kura. Muria mukomanĩire. Eni. Konyongera tumaĩ kahari. Ni agwitaga baby. Atarakiaria. Atiriri. Urairio kiheha. Ona dia friji ni mwaba kuyiro kimetha-ini. Nigetha andu moka ma identify mwiriri. Nigetha we wiki atia? Oikio kuria. Oikio kuria. Riu ni ndaigwe thaa 10. Na tondu guku ndutwaragirio tukiro tondu kuu twakonaga mikora mingi kuria twari Mathare North ri. Ni twarago ngikahurwo twaro mocarĩ. Umenye andu acio mangiukira. Mangioka maingi makore kuria andu matakao makuite. Makuigagira kanyundo. Kwani ndamenye kanyundo ri nguona nako ngwekia biu gia turu. Keto hore kidogo. Muthikiriria kuma riu. Turathirithie turikirite. Aikowe mundu hahukaga. Ituana na ibakia. Hindi no tukuri wokira ni thaa 10 ri. Wakora mundu wa accent guoko kwi haha ri. Ni wamenya riu wi mucari. Ni ndaigua ukinungana ndakira ndakora friji. Ngoro riu ndikihana tare gukigwa. Riu ni ndamba ndokira ndakora. Wamba mweheria guoko kwa muiga thi. Ndakora hena ngi. Wakinya uria ungi. Tuiganireirwo. Riu nie ni nguma na ngaroma murango-ini. No andu a Githumo na angi mathi kunene magiraga miri yao tene. Kuri andu a Mocarĩ ni mokire kuhingura riu ni githaa gia thaa 11 rorete. Ni mwaka kuhingura ni getha andu aya mone miri ya. Ogo mahingurite ri niguo njomoke. Kuma thaa 10 ri nginyagia ta kindu ta thaa 11 ri. Riu we wiyoni. Ndiyoni riu. Na ni ramenya haha no ni ndiyoni. No ni ndiyoni. Andu aya gutie wiyoni. Riu acio na andu riu kundu kwina riera ringi. Riu acio ngucia ni makinyagite kwa mwathani. Riu nie ngiregera thi. Ndagutha gukiaga kuhingurwo. So ndataye mahingura murango ri twakoranire nao. No marakiria makuburi ma. Ora bati macemania no mwokirite. Kagorore wa ndeithia.
mutiakiretwo ta hindi na ti hindi ria gwekagirwo bamba maniuru na ki riu ni mundu fresh amba kuka kurekio ndagenuga ndagikatia riu ndagayuka kuhandio nigetha riu miri igwo riu fridge ini matioka nigetha aria marutwo nigetha riu no matigo magiturutira wira ucio ni city mochari kaundu nginya gatangathagwo riu nie reke ngwire ri nie ndauma uri ona buibui yaku aca ndio na ni makurutite nguo ndare muhore nguo igatarura nguo no ndathie ri ndauma ndakora ni ndakibuibui kina kia gitaruka nguri ni ndakirutire riu ni ndacomoka na mucomokera ndacomoka ri ndina mubuta muthari na kindu kingi na kindu kingi haria mbagathi ndio ndacomokire ri andu manyona andu akire makiura morari andu angi makimoria niki maiti wamefufuka niware giothe ndagarukaga mwena ngona andu mathiite he mutumia orire agitiga kibeti na fulana riu hindi ni kindu around ni ta thinacara cia rucini thinacara ndirakinya riu ni kindu 5:30 riu ni kindu ni 5:10 uguo 5:30 riu ndakwira nie he mutumia watigire kibeti na fulana na cuka ndathire ngioya fulana ngikira warekiria kuona iria kiura kwa ndamukuhiria githie biu ndathire namanya kaina cia mbeirie kuguthana ni hambirie kugia jamu ndageire Kenya bus no Kenya bus ingiragira murango thutha na hawe na fulana na kibeti woya na cuka ndageire Kenya bus riu nona kindu gia kwihumba nakio ndageire Kenya bus ri kondakta andu akundeia ri andu aria mari Kenya bus makiambia gucomoka anjiria pole yake na 50 ukinya community ne wari hago ukinya community ngicuka ndacuka ri ngia gibathi ngijiga haria hasifu ngiaruka nginya Mathare North hata kwa ndathira makora iro na manyoni amakiria koriukire kuri ari maikirio tondu horo maheirwo horo kuma hwanyura kuri ari manyitirwo kibeti gya kuri ona kio riu kibeti ngothi ngahingura kia mama ngakora kina ucio angani wa wakuite mbeca cia mathiko kana cia ngari tondakoria kina ngiri 87 kindu 800 ngiri 87 ugo kurara gwaku mothe Waliro ngiri 87 one ndio eria na dawa nake na manya ndo iyo dawa ndoranywa hindi yo nugathi ukaguraga kane gacoi karuru ugaiteiria kironda gikania ratio ni spirit uto thondeka gikienyeji ndio ni kamuguka believe me or not mbere icio na wiki itiathirire ngiri 87 ndanina ndaguraga giti ndamberia kuharari ndakigura giti ringi ngagura giti togura gya 35 muthenya uyu ngiri ngakiendia ngiri 10 ngiri 20 waga mbeca ndaga mbeca ni undu wa kamuguka riu ni undu andu akwamberia guthekera muno na kuni enjoy ri na kwambia kunyururia makijira guo gucoka mucari kuri orari ri oke na ingi ndacokire tauni ndathi tauni ngituika cukura utanathi haria ri hari mundu ungi mwahuritwo nake kana wahuritwo wi wika kuri wanyitirwo na kuri worire ugo we watigiririo wakua okay one ndare murumia biu riu ni ndathire ngituika tauni ngituika cukura nona haria Hollywood ri hega cocoroke hau ndakomaga hau acocoro kau ndakomaga ri muthenya wa gatatu ni ndahutire ngikara thiku igiri muthenya wa gatatu ngihuta riu nduturagia nyumba nduturagia kindu na mwana ni oirwo ndimenyaga riu ni ndauma guthi gwetha iri kindu gia kuria ri he muthungu anjitire akijira nyingire ngari wega cukura hindi yo akijira thina akwa niki akijira you are very young you can go back to school akinengera ciringi 5,000 aya 5,000 ri kuria ile twira itagwo Florida New riu ni mamberia kuga atiriri ni mamberia kuga ndoka kumathukiria market acio no manjitiire macokora manene manire tondu kamuthungu riu ni gakwariria kamuthungu ni kanja ni kaembia customer senior ni mambiriria guka ucio ni mekongomoria ni meguka ni urathukia wira ndathukia wira ni uratuma thoko etige utuika fair makijia thoko ni ndamathukiria thoko na ni muthungu wanga maiyaga nie ri manjitiire macokora manene nginya manire macokora maria mandengeretie ri ngitengera njira ya Jivanji Gardens nyambatite ihenya ri ndakoririe andu atatu ngimera simu nisaidie na wana kundengeria meciria ni thiari cia Central Police Station magitigana ni makiura magicoka hau Jivanji hau opposite heka mukawa ke ugeta go Suncourt madorie ka mukawa ka makigurira irio madarire to ndari muhutu ndereire
after ndai na iko nginya ni ndanungaga ni ikara thiku ithatu itethambite ri ndimaka no mandagia na handu ingithambira makia mai ngithi gwithamba mahoya makwa ma muico kuhoya mari ndi standard ngika kigeranio muthenya ucio ndandirikanirie Ngai ngerera Ngai koko maica wonire ni maya riu ona kaba nguite maundu maingi ni maiguire ngirira magithi magita receptionist makimwira kiarora ni kiakimya ni kurira ndirarira na tondu ni ndirari na phobia arume kuringana ndamenyire arume ndi munini ri kogo ni ndaumire bafu ngiuga riu uria makenda gwika nani ni meke nani tondu mari atatu maira Kinyatha na Tauro makijuria makija come and sit down akija we are very sorry can I go with you to Zambia reke inde mwere ngo koko mwathani ni arioka ategutumana wari muthenya ucio thutha wa mahoya wambe amenye 10,000 ni ndakirie nacio ciana iria ciari cia kuhinga murango ngirega kuhika 10 ciana cia mutumia wa kwenderio mwana ni ndarite no aheirwo cia muico deposit ya muico mutia ndanire haya akoneta kuri aria mandu magandawa cia kurevia maranjetha kunjetha supermarket biza cia kwa cihoire kuu moshari ni kurendi hot ndamerire Ngai exactly no tuthie na inywe kibandi giakwa ni giatengeririo miaka na ngiona passport na ngithi Zambia ngikara kahinda ka miaka riu wirusaka andathi na ndabe ikara kuu mucina ndatoro ndawa thibitai na ndamba ndatigana na kuhũthĩra drugs thutha miaka ndamenye ndenda uka gucera Kenya ni mathaithire muno makijadia uka gucera Kenya jikare ona kuu ni makandwara ngimera sa ndoka thiko igire ndiracoka mutumia ucio ni athaithire muno ndi arutaga wira uriku kuu ndakoragwo wira wa mucii okay kwa ne ndokire Kenya gucera handu ajoke Murang'a ri ndathire gwetha waratari akwa ndikena kumonia ali omoka riu kuu we nikuo ndathire ndatigire tugiota mwaki tukiriaga muguka ndekorire hite guoko guku mundu anjohoire gaka gatihingukaga kara ni kanyitanire karorete kusini gaka riko yakahire Wahia ni njohi tekarorete kusini adamo ari magenjethari matingimenya tondu ndagicenjirie nginya guoko riu we ni twathire murebi wa njohire ni atugugaga murebi wa mirari ni torwagaga murebi wa bangi ni kuri ariaga muno ngwiciana ni wonaga ona karitu muri ararira no ni kiona kahuni ni araria muno kayanyua bangi ni aragucagia ona mahuti ni mwarariaga muno so riu ri mundu wa heroin ri na cocaine ri aikaraga handu ya mwaki-ini na ikaraga une ndaga soda kana kindu gia cukari ko ndawa overdose ro no menya ndaikaita miaka ite kuhuthira ngigwa ngihia guoko ndaiguire ndi Kinyata o aratari akwa makingira mangira ri ngioka na ngiona tukiambia ira shoplifting ringi nducoka Zambia nacokereria kothi nguru passport ciora na mbeca ciurire na thimu na ndui na ni ndathina nacokera kothi nguru nacoka kothi nguru ndambiriria ritare ndi na munyaka ni ngunyitwo ndikuhorwa ni ngunyitwo ni polisi ngatorora ngata he mutumia wari kuu gwakwa ku Murang'a mena mwari atuka ni moragite muthuri wake riu anyona ri I think ndio wari ciana ciake icio ingi ni anyona riu thutha wa kindu wanu ikindonia mami oka kundora na muciari ari thana mwana ngigero ngiinoka Murang'a mwatigire ndendia mwana na nginyitwo na mutumia akinyitwo na mwana agithie ndakinya Murang'a gwitu mujini ri ndakoria kihikia miaka 4 na nuthu ngiria mami atiriri uyu mwana warutire ku kija nduri keno uyu akirire wendetie akiri nie ndagorire ni withe wa mwana amenya ndathi ndamwira ni nguri rutari athire agitumana mucii so mami niwe muguri ki mwana ona mutumia samwe kamutuma yari plani ndigate mwana ki waku na nona ndie ndagiongi okay kana nduro wage mwana ungi ndie ndagiongi kuma hindi iyo no wende kugia atukajira yo ni kari orago kari we ona ngiramuria ati ni uteithagia wajathia mundu hanaga mbego ya mahatha riu ndakoria mwana mucii ndakora mwana mucii ri ni ngwikirwo pate ya guka mwana orire nioneka no mami ndoi ni ndambeirie bangi na ndugugi
kaburi nĩ gakũgũrwo gathĩnjwo niĩ nani rĩ mũnjini gwĩ kũndũ kwendagio cang'a ndathimire kaburi karĩa ngĩgethera market ngĩkendia 500 karĩa gathĩnjwo nĩgetha kũngũĩrwo kaigongona mwana kĩa my brother nĩkĩo kĩamĩkorire mũkũyũ ĩgĩtwarwo mũkũyũ gĩgĩũka gĩkiuga ta ũrai mbũri ĩgĩkorwo nĩ yohorirwo yakorirwo ĩkĩendio anga 6,000 rĩu mwene nĩwe waheire niĩ ndĩ gwa cang'a ndainũka ngakora nyama mathubu mbũri nĩ ĩrugirwo rĩu niĩ ndaikara kũu nĩ cibambĩria kũndeng'eragia tondũ nĩ nyitirwo na bangi we nĩ wendagia bangi na kũnyua nĩ nginya mũkũ ngĩendetie bangi mũno niĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa cibu ndona no kũnyitana maũndũ maingĩ rĩ ngĩrika ndahũrĩtwo nĩ airĩtu Nairobi ngũrũgamũra rĩ ngwe taũni rĩu ndathiĩ taũni ndakora commercial sex worker nĩ ũkũingĩra rĩu nĩ ũgũtuĩka kĩrĩa mũndũ wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ biacara nĩ kũrĩ kuoka ĩngĩ ĩtarĩ na haro leo no gũthera ndameraga ĩno nĩ Kenya Commercial ngarĩkia na bank nyongera tũmaĩ kahari tũtũ ndingĩnyotoka ĩtagwo Kenya Commercial Bank rũri rwa Mathara batiĩ rwambi mũndũ nĩ okaga agathiĩ akanyakanya mbeca bengi agathi commercial agathi kana kamwĩra ĩno nĩ ATM ĩngĩ na ATM no ta ũcokera baikaga atĩa Kenya Commercial Bank banki ikarĩte ũguo na he rĩngĩ ningĩ ũkauga anza toa maliza ATM rĩu wambia kwĩyendia rĩu nambia ũkanyakanya ngĩcoka nĩngĩtuĩka ring leader we nĩ ũreyendia andũ nĩ maragũra wendia wĩra ũhana atĩa na rĩu wĩra rĩ wĩra ũyũ ndĩ mwega nĩ ngwĩta ahiki arĩa othe morũraga kama nĩ tũkũgĩa na kĩama na nĩ ring leader rĩu nĩ twarĩ na constitution itũ ndũkendia raithi reke tũcoke ndũgathũkie wĩra ũguo ndũkendia ndũgatemange biacara ndũgatwarwo cocoro no nginya ũhũthĩre protection na reke ngwĩre biacara yarĩ nditũ tondũ ona nĩ wokaga ũgakora o Saturday nĩ maheaga 1,000 mũndũ nĩgetha gũtigwo kĩageni kĩrĩa aya group ĩno yake group ĩno amũkorwo matingĩakinyire taũni nĩgetha kũgirĩrĩria region ĩno nĩ tũkũmakĩte ahũri a biacara region nĩ niĩ ndarĩ koigi Chamber of Commerce ĩno reke ngwĩre itu ũrĩa mendagia kĩmwĩrĩ mama nĩ kũrĩ mendagia nĩ ũndũ wa njĩra nyingĩ kũrĩ ũkaga aitha nĩ akwĩrĩirwo nĩ mũthuri akĩingatwo nĩ bamĩrĩ na ciana no nginya irĩrĩa nĩ kũrĩ ũkaga tondũ rĩngĩ nĩ arĩpire cukuru akĩgĩa gathĩna kau na kaũndũ kau akĩgĩa kiuga nani ngũtũra ndĩmaiyĩte na ndĩmaherithĩtie nĩ kũrĩ ũkaga rĩngĩ agathiĩ akarwarĩra na kũu na kĩo tũga mahũthĩre protection akamenya nani ngwana ngaro maingĩ na ngũmananga na njĩra ĩrĩkũ nĩ kũrĩ ũkaga gũthũkangia nĩ kũrĩ angĩ mokaga rĩngĩ kwao nĩ atigĩirwo ciana na nĩwe ũracirora akona rĩu wĩra na gĩa kũmahe wĩra ũrĩa kũruta rũu so there are people who are genuine haya nĩ kũrĩ ũngĩ ũkaga nĩ waganu na nĩ addiction yagĩire ya sex ndangĩikara kunyota kũng'ara nĩ kũrĩ nĩ arĩ waganu ũcio ndarĩ kĩndũ agĩte kwao no waganu no waganu tarĩu we watwarĩtwo nĩkĩ nĩ kũrĩ ũngĩ ũkaga Kenya Beriki kũrĩ ũngĩ ũkaga tũmetaga icia mbegũ acio rĩ nĩ ũkoraga nginya ingĩ ao nĩ atumia andũ no nĩ aretha kĩmwana angĩrĩha kĩmũnogore kana kĩmũciarithie kũrĩ ũngĩ uiga kwa niĩ gatha gakwa gatũraga gakomete gatirĩkagia rethi ngwĩka atĩa reke thiĩ ngethe tũmwana ona thaa icio ũngĩthiĩ nĩ ũkũmakora irabu iria ciĩ taũni atumia maretha tũmwana tũnini so rĩu mũndũ nĩ akoragwo na kategori yake niĩ yakwa rĩ yarĩ rũnano tondũ nĩkĩ ingĩkiuga ndakĩagĩte gĩthomo niĩ warĩ waganu
wale waganu nä å kå rutanga wä ra å cio wä ra å cio nä ngå rutanga ndaå rutanga rä he må irä tu aiyä te rä rä nä ngwamba må tumia å mwe rä nä gå kaga andå piå piå nä gå kaga customer nä mokaga piå he må thuri å gå ka ngamå ia mbia nake må kaka ngora akanjua nä kä ndä na må thuri wake ngamå munya magego ona å yå goka må tumia ngamunya magego na ngatwarwo borithi å rä a å kamunya mbeca na å rä a å kamunya magego ni na ngohithio mä aka ätatå ngarekio nä må ndia å ri ndauma ngacoka rä u ngoka ndä må ru må no na rä u namenya nä ndatongoregia nä ndarä ringirida ta rä u rä njå ria atä rä rä tuge ta rä u tukå tomwo må ndå akona rä u ta customer ta igana nä kwaringanaga ona ta rä u nä kåringanaga ta rä u njigua makiuga nä magire ngamera mahonoke taniä we wona ta igana å tukå å mwe niä ona good day ona good day nä åkora rä ngä nä wakora rä ngä atatå nä kå rä a meåkorana må kå rä hania atä a wä ra å yå kate gå kora kwä no mwä re å rä a å renda no mwä re nä mathaa maigana mwarehanagia na mathaa kana må tarä re ni akä rä wä ra aku akä rä biacara yakua må tarä ra atä a ngå ruta wä ra å rä a ndä renda wä ra å heo gä tä o wä ra ndakoranä te na må ikamba ä we gwathire atä a tå he å horo må ikamba nä kä eka tigana na maä wä ra å cio nä må ritå maskini ngai må ndå ndakanärirä rie kå ruta hihi ndakoranä te na må ikamba nginya ngamwä tå gå thiä half time må ndå å yå tå kä na ndagä ka ithatå wanå ite athire gå thiä aragå tengeria biå tå kä na hihi hä ndä tå kinyire tå taninä te ithaa nä arä ire tå narä ndamå ca niä reke nyambe cio nä å kå raga nä ndä hirie å ru wä ra å nä ndä hirie å ru ndamwä tia ici akarä ha ä ndå nä ndambire gå thiä ngä thiä kä rabu kä ngä ndathi ngä ambä ria kå ina må thuri å ngä akä njä ta ngä thi kahinda rä kå u nä guo ndakorire ndwarirwo nginya ndatiga thurwa rä kå kå re kå ngä watengerio nginya å kä mä tiga kå kwa må ikamba å ikamba rä thigari cioko naria twaragä ra thigari ndamere nimepelekwa hadi nimeacha suruari mbutu nipelekeni nikachukue kå re kå gä kwä kwa makä njata thire gå kuga atä ngimamere ngona cirakå rwai twaingä raini kamwira mwari ngå korwo ngä kä ra ngu ngå korwo ngä kä ra nguo no menye å rauma å twarä tå rathiä gå korwo ngä å gwetereire wä ra å cio nä må ritå wa njameni na nä må rume tondå mbere ici titeithagia må ndå rä u kå rä å ngä nake må irä tu aiyä te gå tirä andå mahotaga gå cokanä rä ria kä ndå guo kaigua rä u ta må ndå nä agå rire kea na agä thiä gwakä rwo gwa promito no rä wagå ra må gå nda gwa promito tondå gwa promito no ä na kä okå rä te rä u ta wä ra kaä makiuga kaä angä kiuga mbeca icio iana cia drugs nä nume iteithagia gå tirä må ndå wä na mbeca no ndå rä ona kå rä ithiaga menyaga kå ta rä u we nä nyonaga å gä akä ra makanitha kwä må ndå wa kä rabu å rä woka ona kä ũri nä atä rä ona tå kå må ria kä å ria atä rä haha tondå nä twaiguire å kä he mapasta offer sex waka nä å rabahe na mekuo meo merä barenda gwakä mena kä ama mana kä amana nä ngå gwä tä ra må nene wao ä å njä tä rere oke haha twä te tå kå mwenda ndangä raga nä gwä tä kä ra å cio ke tå kamå he oba ona hena nginya obici ya må kå yå ya kä ama kä u he nä ngå tå kå mwenda aya å cio nä ngå mwä tä ra cinciaretagwo mä ri nä å må ä nä biå nä mwaine tå yaine må no na må rä arata tå rä arata må no ake ndä kä mä hora atä rä rä agå ire barabara rä rä a ndaritaya he må thigari wanyitä te na nä eragwo nä thigari we unajifanyanga mang'asi kumoja utakutana na Rakidube ndetagwo Rakidube rä må thenya mwe nä akoranie nani ngätuaka må ndå very humble person kija we kuja hapa mara unafanya nini na mimi nilikuja nimekuja na marafiki zangu wameniacha sasa pita itwende tukihitoka ihura akajua unajua uko ni wapi kama mimi sijui tukihitoka borithi tukihitoka kwa governor tukiharuka au police ina kija sasa nikubali ya maneno nakwambia nikupeleke kwa stage tukinyauke po mara mafuto ngikata busigana tu police line ngima nginya tumia magioka nginya ria moe muka ona mwanamke ni mwada wazi mwakimwa tulikwambia ndio huyu ni shetani namna gani bado hari ungi mwiritu akaiya mbeca ngamenya nĩ aiya na nĩ mũgeni aiya customer kũu nĩ gũthũkia wĩra ngiribote ngũmũhang'a nĩ ti gũthũkia rĩu customer gũthũkĩria arĩa angĩ nĩ mũgeni no kĩaku akua twĩkũ ndamũhang'ire nginya ngĩmuona
ndambire ndamucomoria kundu kungi ngimwona mbara akiamũka mbeca iria kirehe aya mbeca iria nĩaugire nĩatunyonia airĩtu mau biashara street nĩ mbeca ciakwa rĩ ndaingĩrire handũ kĩrabu ngĩthi ngĩcigũtha ngiribote mũbaibũ-inĩ wa kĩoro ngĩcihatĩrĩria hau tũka tũkĩnyitwo tũrĩ airĩtu kenda airĩtu othe marĩa mothe twategaga hau tũkĩhũthĩra rĩtwa rĩu twanyitirwo ithuothe twathi goti-inĩ rĩ nĩ ndoragia mũthigari atĩrĩ thitango nĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo ndũthikĩrĩrie mũthigari wa mbere ũrĩa watũnyitire ndamũririe atĩrĩrĩ we rĩ ũgũka gũtũnyita rĩ nĩ mwokire na mũthitango wa mbere Hassan kũrĩa ndwanyitĩire kĩreki Hassan he marĩtwa maitũ akwandĩkĩire Hassan na nĩwe mũtũnyite atĩ woka gatũnyita tũgate kuma mbere nginya wa mũico narĩ mũwaria agĩtururĩrwo agĩcoka ũrĩa warĩ mchunguzi rĩ ngĩmũrĩa kahawe nĩwe mchunguzi wa OB tũthitangĩirwo kĩ ũrebi kũrĩa tũrehetwo kĩ na sting tũracirana kĩ handling nĩ thitango ĩrĩkũ ĩkũrũmĩrĩrwo nginya makinyire handũ cira ũcio nĩ twakĩhotire nginya prosecutor nĩ wamenyaga ũrĩa ũgũtegũra kũrĩa igoti-inĩ ona ngĩndanyitwo ngauga mami nĩ mũgũrũki na tũtirĩ baba na tũikara majengo nyũmba cia ũkombora njĩra ndananyitwo mheshimiwa borithi nginya igoti-inĩ nginya jaji akoria can you find another way of assisting this lady instead of arresting her each and every day ndathia nginya ngarekio rĩu na ndendo he Jimmy karũgano ka mũmathai ũrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũrĩa wa kuburi ĩndi rĩu hĩndĩ ĩyo tũkiuma rũmande tũgĩtwarwo igoti-inĩ rĩ he mũthigari wokaga gũtũgĩra mũthigari nake rĩ nĩ arona ndĩ criminal nake gũthiĩ oeronio kĩa njethe wĩonaga mũtumia ndonaga mbeca ciategetũka werona mũtumia no werona mbeca muona ndĩ onete mũikie aitũgĩra ciothe gũitũrũrĩra kũu nĩ kũrĩ kategori ya kabiri irutaga mũgĩkũyũ ndangĩkũnengera mbeca icio ciothe we nĩ hinya ona ikonya rĩ nĩ ndawa ĩkĩrĩirwo nĩ mũthuri ũrĩa wa mĩaka kĩrĩa ikonya okici arĩhagio ngiri 35 na kwamba tũkĩhara koguo rĩu mũthigari ũcio rĩ nĩathire akĩoya rũni ngĩmwĩra atĩrĩ ũgwĩka atĩrĩrĩ mbeca cianyiha rĩ ũnyihie ũnyihie ikeno rĩ mũthenya ũmwe nĩokire akĩngia ona ndarĩ na tũ-customer tũgĩthiĩ rĩmwe akanyuma thutha ndiĩ kũndũ ndathire mũthenya ũngĩ ndarokire gwake ngĩkora mũhiki ndakora mũhiki ndambĩte ngamwetha cubeno ngamĩwatũra athiĩ kwathũka na kamwona ndĩ ngĩmwetha ta mũrũme guo oka akĩnja tũthika ngĩmwarehe mbia ndinendia nĩ ũndũ waku nyaneire ngiri wĩra ũrarĩ mũru ngiri ĩyo nĩ yamũturire mũno ngiri ĩyo yamũtura mũno rĩ hwainĩ okire akĩngora rĩu tondũ thire ndamĩkĩra ngiri ĩmwe rĩ 300 ndanyuaga njohi na ndĩũkũgũrania nĩgetha ũige mũthithũ mũrebi nĩ aigaga mũthithũ ngagũra njohi ya 300 mĩra 200 mau nĩ 5 hiro-inĩ ya merĩ mau nĩ 700 igana rĩmwe rĩa bangi mau nĩ 8 igana rĩmwe rĩa kamũcere ga kũmekĩrĩra hote kũmaiya wega na igana rĩrĩ rĩngĩ rĩ ngũra tũthigara tũkĩ ndigie kĩbaũ kĩmwe nĩkĩo ngũrĩa kũrũ ngiri yakwa rĩu to ngiri arĩa twendi rĩu ndĩkamũgũka ngiri ĩyo nĩ anaira ndamĩhũthĩra ũguo ndĩkamũgũka rĩ okire ahũrĩte rũhĩ ulikuja kwangu kufanya nini harĩa ndagũire njote ihiga ngĩmũgũtha rĩrĩ ndamũgũtha rĩ ndonire butabutika akĩgwa thĩ ndaicire ngari ngĩũra ndora rĩ ndathire Kiambu nakuo ngĩthi ngĩandĩkwo kũndũ ngĩigwo nĩ mũndũ wa bangi na kĩakĩgĩa road accident agĩkua akua rĩ ngĩandĩkwo kĩrabu kĩngĩ ngĩkoma gũkĩiywo kwa hiyo ndathi goti-inĩ ngĩhota cira ngĩrekio ngĩmenya gũkũ nĩ kũrĩa Kiambu rĩ kwa mũndũ ũrĩa wa bangi rĩ wendagia bangi kana nĩ kũnyua endagia bangi na nĩandĩkĩte andũ ta 10 na we wĩ mwao asa niĩ ndarĩ mama ndarĩ wa kũrĩa mbia niĩ ndarĩ wa arĩ mwene bangi nĩ ndamũbangagĩra wĩra na no ũracihũthĩrwo nawe mwĩ nake nĩagĩire road accident agĩire road accident rĩ mũgĩthi mũkĩmũhurũkia ngĩandĩkwo kĩrabu ngĩnyua ngĩrĩo gũkĩiywo ngĩnyitithio ndanyitithio mekire one big mistake meciagia ndĩ bala kwa hiyo mweri 10 mandĩkĩte kwa hiyo mweri 11 statement na ndanyitĩtwo mweri 10 ndathi goti-inĩ ndetirie ũmbi ngĩũria jaji ona hau ndanyitirwo mweri cigana mweri 10 na kwa hiyo mweri cigana mweri 11 mũtiethe mũici as already in custody ngĩrekio ndarekio rĩ nĩguo ndauma ngĩmenya gũkũ nĩ Kiambu gũkũ rĩ nĩguona kũragĩrwo gũkũ ngĩoya gakari hurururu ngĩona wĩra na kwa Maathai ka kũngĩthi ngĩendia kĩrabu mũmathai akĩendia waru
Ndewe wandikitwo wira kwendia kirabu kuria Naroko riwe Naroko na mathai makinyaga kuu no ugeni akigu okaga kwira erosoba kunywa iyo we muhiki maihuraga kuu wagia ndu no mwe makehera koguo riu akwiraga wigembe athia utigagira kibao igana kumbe ni athiaga kandika ciakinya ngiri thano kana list ni tele agacathi wa thu akwa surugua pesa yangu siku fulani akwa umbwa sana pesa yangu ndete makuja kwangu riu ni ndamenya makimenya ni mukomenya ndemuge nyume Murang'a thiki abu joka njuke Naroko na ndoita njururite ngakoma nginya mocarĩ ngurikia nawe nĩguo mathai-inĩ athiri akĩendia waru makĩria ma 500 ngĩmweneria ngĩmwĩra gũkũ rĩ niĩ ndingĩenda gũthiĩ nawe gũkũ nĩ tũthiĩ Naroko taũni rĩu nĩ ta mũndũ tume Kanyanya-inĩ ndĩmũrehe Murang'a taũni Kanyanya-inĩ gwa Kahari rĩu mwĩre twathire rĩ ndamekire juu chini twa rumu kũndũ kwĩna rwĩmbo na kũndũ gũtinda ngiuma ngĩcokaga ngathi ngagũra nguo in case that ndakinya nĩ kũra rĩ matirĩmenya ena 500 ena 500 nĩ twamba twatagetura kĩndũ ta 10 na kĩndũ tũkĩnyuaga okay heta cuka-inĩ ci haha rĩu hĩndĩ ĩyo cuka-inĩ ni narĩ mũkahe matũ marĩa makae ngĩmwĩra gwitũ rĩ tondũ nĩ ũkũhikia rĩ baba itũ nĩ akweka gwĩkara ka German Shepherd koguo eka atĩrĩrĩ nunua kuburi na nyororo ile yezi katika mathai wako tukiuma nake na tugithi nake tugetha nyororo njega guthi kwa ngui yake iria kahe ngui ngiri 80 moko thoni na kuburi kwani muheanaga ngui ndio turacagia kangatho tugithi tugigikara twaikara ri tukiambia kunywa mathai yakwa ndirarĩo ndamĩndunga kamcheti ri ndiga nĩ ũkũnyua nĩ ũndũ wa kũnyua ndawa cia mĩtĩ mathai yakwa ndirarĩo ndamĩongereire kangĩ ngĩcoka ngĩmĩkĩrĩra kane ngĩmĩtukaniria yathi kĩoro yoka njĩha rũciũ ni bibi yangu kula nyama nini ndonire nyua sipu ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana kinyia nuthu ndaiguire moyo wangu tulia nauka Kamu kau nyara kania kwaria. Kuhuri yaku ri. Ngikanyereria ngihorera handu ta haka. Besa de gukua. Kai gutigaga. Gukua ngiri wanuite. Na ngauma na matano ku ndokite na ciothe riu ekoretwo huthangite nie ndoire iria ndonire hau na njohi ira ndatonywe ngimeita riu atiriri gakuburi nyororo yo heirwo gitini guto tikekirwa joto gitanda-ini na gatanda gakoherwo haha riu undu ingienda kumenya ri to ndathi na cabire mathai wakwa ni ngira inde thairwo ika ngira inde thairwo kaniki kana hare igwereire ri na menya ndagathiukitie kanoro kau na ngakanyiti kare ga tricycle gakuburi kia gwikia cabi ugacomoka nayo kire no kihingo kire ge cabi na menya ndingigutho tondu gutukwiha Ngihaica ngari nĩ ũkũribaĩte gũtuĩka mwari wa Karitũ Tio Karitũ angĩkwĩra we Arĩ wakwa nĩ kũnjĩra arĩ cũkũra arĩ cũkũra Nairobi tiga wĩ Murang'a rĩu nĩ ũndũ angĩnjigua ndarĩ akoma mocarĩ ndarĩ oherera mathai gakuburi akorwo nĩ gũthi kwendia ndarĩ ageria rĩu nĩ ũti ũndũ mangĩũka manjiguithie ona korwo nĩ sexual addiction ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ we wanatuĩka sex addict ndanatuĩka rĩu hĩndĩ ĩyo ndagĩtũraga Murang'a taũni kawĩra warĩ ũrĩ warĩ waganu na no nginya koguo rĩ niĩ ndahaicire ngari na ngĩũka Murang'a ndoka Murang'a rĩ ndigũikaranga mũno gakuburi nĩ mwatigana na ũrĩa agĩũthiĩ na cabi we akĩna mbeca niĩ ndathi rĩ ngathi ngagũra thimũ smartphone nĩ arũme Ngai mwathani ũi oida kana reke mwana wakwa here to ndikaga ũndũ itekũmenya ndĩ social media rĩ jamaa nyona kuma Mombatha andũ mĩrabe athiĩ Mombatha niona kairĩtu ndathi Nairobi nda topic ndaharũrũka ndamũkora Mombatha
ithu acio twakena ndahĩtũka na 200 matatu ndĩrakena tigire ndagonia ndikwenda ũhoro wake ũyũ na mbeca ici aratwara kũyũ Jimmy irathirie kũ mbeca icio ciothe ũngĩkorwo 1,000 ndĩaga mũthenya ũmwe rĩ 1,000 o mũthenya rĩ na ndĩrakwĩra atĩ na ũrĩa ũrona the more you get it the more ũrahũthĩra mũno rĩu nĩ ndagũraga nguo thaka ngacoka ngoka ngamĩendia rĩu ndauma Mombasa rĩ nĩ ndoka ndaikaranga rĩu nĩ 2015 ũrĩa mwacemania nake rĩu hĩndĩ kũrĩa Kongowea rĩ ũcio wahĩtũka na matatu ndahĩtũka na 300 ndoka gũkũ rĩu ndoka gũkũ rĩ nĩ ndanyua njohi ciathira rĩu ndambĩrĩria kũnyua njohi ingĩ ciĩtagwo kana na ndũgetagwo kana gakinyaga ndaga kagimara ũkwanĩrĩra nagĩakorwo na mũmathai ũcio oete kũgũrũ igũrũ ũguo rĩu akamĩtiga akinyithia kũgũrũ thĩ na reke tere nguo ate ajikaigĩte akamĩtiga akinyithia kũrĩ ngĩetagwo striker arĩ ya gũstrika biũ yathi agũthĩte wano kũrĩo na reke ngwĩre twahũthagĩrwo ũru mũrebi nĩ ahũthagĩrwo ũru njohi ciokaga na mĩtũkũ ihana ũũ tũkerwo moe ngirathi ũkoya ngirathi tano ũngĩonire tũkiunĩka ma gwĩkĩrwo thiũ nyue tuonekana maitho matinora rĩ akamenyeka rĩu nĩ biũ no yendio nĩ arokio kĩ nĩ arata akwa arĩa matigarĩte ndĩrataria by the way ndĩrataria ndĩrona nganiana ũmwe rĩ ndatũragia magego arata arĩa twaceraga nao aingĩ nĩ makuire ũmwe ndatũragia magego ũrĩa ũngĩ na ciana Ngai 8 gacagaca-inĩ ĩyo ũrĩa ũngĩ aigĩtwo nĩ kamwana kanini kũmũkĩra ũrĩa ndĩrona ni Ngai nĩ advantage Ngai ahutirie na nginya angĩhonoka so ngĩrĩkia to cut the story short ndoka gũkũ rĩ rĩu nĩ ndambia kũhũthĩra tũcohi tũu kana karagimara na mathai gaka kathi gaka tũingĩ mũno nginya ingĩ cietagwo flying horse rĩu hĩndĩ ĩno na tũngĩ twetagwo vuvuzela rĩu hĩndĩ ĩno Uhuru rĩ 2015 president ũrĩa mũhuro kwĩra rĩ nĩ auga njohi citwo rĩ mjini nĩ gwetanirwo mũcemanio nĩ county commissioner hĩndĩ ya Elugata nĩ metana mũcemanio ũyũ ndakĩrĩ ho ũyũ ndakĩmenya Elugata rĩu nani ndiakĩrĩ na ndigũgĩthingatahia Maina Mukebe ngathiĩ ndĩcia kwa munasema tuache pombe tukunywe uji thigari gĩoka kũnyita ũrĩa monire na Maina Mukebe ndamanjugutira ngari-inĩ mũcemanio kĩharaga David wake ngaweta kwa marimba atĩrĩrĩ ũyũ madamu atafutire pahali pa kupelekwa mũthenya ũngĩ ndonire marumbe mũthenya ũngĩ ndonire ndagĩrwo ndĩ mũciĩ rĩ ndĩkamũgũka tene ma ndonire mũndũ oka na thuti akiuga nataka rake Dube kimwale unataka sijui mahali ameenda unataka nini na yeye sister yako ali kamuonererio ni kaidira kimenya kumbe ndio habire na sega wa therũ rĩ mathie mahitha nathari na mamwĩra ũrĩa egwĩka mamwĩra ũrĩa egũka kiuga ndaigũra kĩrabu gĩakwa kangi Maina ndaigũra nĩyo wĩra ngĩmwĩra Ngai nĩ mimi twende wewe akĩnjũria ngĩmwĩra ni bebe nguo akĩnjĩra pana bebe nguo ukiona ni mahali unaweza kaa ukiona hutaka tunataka twende uone ndagire nyumba ngĩoya tũindo twakwa ngĩgũthamba ikainĩ rĩu ndataga ngona ngaruta wĩra rita rĩa mbere rĩa kerĩ mweri wa gatatũ nĩ riboti ĩgagũkora ũkanjigua Mombasa kana Garissa rĩu ngĩkĩingĩra gakari twathi twakinyĩra handũ akĩndũma akĩnjĩra thiĩ akinye 500 rĩu nĩ ambĩrĩria kuona rĩu nĩ ndambĩrĩria gũcanũka akinye 500 akĩnjĩra ndĩrona nĩ wendete gacohi mũno ndũthiĩ ũgũrĩ ũthiĩ ũkĩnyuaga ngũrĩirwo njohi ya 250 ya KC na menyerete cia 50 no thire ngoya gacohi gakwa ngathi ngĩnyuaga magathi ngaingĩrio ihura hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩa kwahingũrwo rehabilitation wa iria ngathi ngaingĩrio ihura na ngero njikare thĩ hau rĩu ndaikarĩte thĩ na gĩtĩ ndakanyuaga manager wathi kwandĩkwo kangima ndakanyua kahora ngakaigĩra njiganĩrĩire magũrũ akĩnjĩra reke thiĩ njũke nĩ kagoro akinya athire withi ndagĩka ithano agĩcoka na full uniform ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ kũ ndĩraire kana atĩa ndĩrekire rĩu nĩ kĩmencho nĩakira rĩu Sergeant Kimencho ngĩkĩrio kũu thĩinĩ ngĩhũrwo tero no ni makĩrĩa gĩatũmire atũmendere gacohio karĩa na nĩwe mũngũrĩri akoire igaitĩrĩria gĩtĩ gĩa plastic agĩkahũra kĩbiriti ngĩona kaumia mwaki wa mburu akĩnja no na indo iria hũthagĩra
akĩnja ici ndĩrenda ũtige no reke ngwĩre mũndũ anahũthĩra onakorwo arĩ addiction-inĩ nĩ mũgiaga ndambia ngĩkoma thibitarĩ ward 6 ngĩkoma wiki ng'ima ndekĩragwo ndawa ĩkĩragwo Publiness etagwo Publiness nĩ ũndũ wa njohi ndacokio ihura rĩngĩ rĩ ngĩambĩrĩria ningĩ kwagwa rĩu ndĩ hero-inĩ ndambĩrĩria kũmĩetha amu menya niĩ ndiarĩ ndekwo VCT niĩ ndiarĩ ndathimĩirwo ihura to niĩ ndaugaga ndarwarire tene tondũ mĩũrũre ĩno ndĩrorũra rĩngĩ ona kiu andũ kahũthĩre protection kũngĩ nĩ wagire kũhũthĩra rĩu kũngĩ nĩ kwenda nĩ ndĩroya cindano nĩ twethecana tũkahũthĩra tũrĩ aingĩ so chances ya gũkorwo mũndũ ndĩna HIV rĩ na indo ndarĩ na kilo 48 ciarĩ ndonaga irĩ igũrũ mũno rĩu hau kũu nĩkuo ndathimĩirwo ngĩcoka rĩu ndambĩrĩria kũnyitwo nĩ withdraw ningĩ ya hero-inĩ ĩkorwo ĩrĩ njũru ndanyuaga gathitima ya hero-inĩ ũnyuaga cai ũkarĩo ndetemaga ũguo ngageria kũnyua thakame nĩgetha njigue tondũ nĩ ng'arire ningĩ ũcio ndawa cionekaga ndambire rĩu ndathiĩ gũthecwo cindano ĩtagwo methadone nĩyo ndathiĩ kũheo methadone ngĩtwarwo Mathare ndatwarwo Mathare rĩ kũngĩikara nakuo wiki igĩrĩ rĩu ngiuma kũu ngĩũka ngĩcokio rĩu ihura ngĩambĩrĩria maĩnjane rĩu yambĩrĩirie hau no ndakinya handũ rĩ kũrĩ ahunjia mokaga rĩu amũtungatĩri kahiũ nĩ mokaga na rĩngĩ wakaga wetagwo Kĩng'ori aumĩte na gũkũ anga Makũyũ no karĩ niĩ ndathiaga kũmũthikĩrĩria tondũ arĩ somehow comedian rĩu niĩ ndĩciragia harĩ ũndũ ngathithikĩrĩria njigua ũhoro wa Ngai for the first time ndambĩrĩirie gũthikĩrĩria ũhoro wa Ngai ndaihura ndauma rĩ nĩ ndatũmirwo Gaitega Polytechnic rĩ no sergeant no mugi ndikaheo wĩra ndũmwo Gaitega Polytechnic na ndarĩtwo nginya marũa nĩ monga magũthi gwake chairman wa Equity principal ũrĩa warĩ Gaitega rĩ nĩwe wa notice nĩ ndĩkĩheo no nduĩke motivational speaker tondũ twaumagĩra break ũguo ngĩeta arĩa angĩ ngambĩrĩria kũmarĩria nĩ mũĩ ndateaga mĩaka yakwa yothe na bangi nĩ mũĩ nĩ athikagĩrĩria agĩũka akĩnjũria atĩ no ũcoke cukuru akĩnjĩra ndũrĩ mũcerere no ũthome na nĩma thirikari ya iria nĩ yarũgamĩrĩire tondũ ndathiĩ ngĩtwarwo kũnyagia ningĩ akĩihũria ngĩambia gũthomithio Kang'ata City nĩ ahete basari ya 7,000 nĩ ndathiĩ na ngĩthoma ngĩcoka secondary ndathomire ndĩ mũgima 2016 nĩngwenda kũrio tondũ rĩrĩ Faiza nĩ waragia gĩthũngũ kĩega mũno in fact ũkaigua mũndũ mũthomu ndũĩ ndarigaga mũndũ mũthomu rĩu harĩa ngũrigagwo kuma harĩa primary wahĩtũkana 463 rĩ wacoka gũthoma rĩ 2016 ndauma ihura 2015 rĩ 2016 ndaingĩrio cukuru na 2017 na 2018 2019 ndakombainaga 2018 na 2019 ndakombainaga nĩ ndĩrathoma na no bado no ndĩreka course ya counseling na guidance ngongerera knowledge so rĩu nĩguo ndokire ngĩcoka rĩu ningĩ ndauma rehabilitation center rĩ ndikanaga very well tomwe mweri 10 December gwitũ mũciĩ nĩ kwendagio mĩra my sister nĩ endagia mĩra so rĩu my sister rĩ o meciragia nĩ kũhingĩrwo ndahingĩrwo koguo nĩ mathondekire party na rĩu handũ hau rĩ handũ mokire na njohi angĩ magoka na bangi angĩ thigara rĩu ndaiguaga gacohire ngona kamũng'aro gacoka rĩu akorwo nĩ thigara ũkaigua kamũrukio gatwara nako ngirikana oro rĩmwe indo ici rĩ nĩ ndĩracenjirie ngĩhũra kansoro ũmwe wakwa thimũ akĩnjĩra tiga ũrimũ wĩna serenity prayer God grant me the serenity to accept the things I cannot change ndingĩmacenjia courage to change the things I can nĩ mũcinga ndĩroerwo ĩti moko makwa mareoera and wisdom to know the difference ngĩona ndaikara gũkũ rĩ ningĩ principal akĩnjĩra maũndũ matatũ akĩnjĩra ngũkwĩra maũndũ matatũ ũthame kũu ũndũ wa kerĩ kanitha ũthiaga onakorwo nĩ mũthigiti ũcio ũndũ wa gatatũ anene matigiagwo nĩkĩo onaga ona ndamũhũrĩra thimũ in fact ndona ona inyuĩ ndĩmũhũragĩra thimũ no nĩ mũndũ wothe tũtue nĩ mũrateithania nake ndũgatinde ũkĩmũgia na thimũ ndĩrenda ũũ tarĩu kwĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩte gũtwara kahũni thibitarĩ ngĩra sergeant akĩhũrĩra thimũ ngĩmwĩra hihi nĩ twarĩa na consultation twarĩ ngiri akĩnjũria mbeca waruta kũ ngĩmwĩra no njũrie kĩũria kĩu kayo nginya hore thimũ ĩtuĩke mathabu kore ndona ona hĩndĩ ĩno angĩ ũgĩtũma mbeca twakorwo twarĩkia maũndũ mothe cia kũigana hĩndĩ nĩguo gũtũma tondũ anene matigiagwo ũguo nĩguo kũruta wĩra wĩ very straight na ũkamenyekana ũrĩa ũreka so nĩ ndongereire knowledge ĩyo na hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire ũguo rĩ ngĩthama ndathama rĩ nĩ ndathiĩ kanitha kũndũ ndĩthiaga rĩu ningĩ nĩ ndaumire rĩrĩ kũrũa na addiction ngĩambia ningĩ kũrũa na religion no kũrĩ ningĩ ndaingĩrĩrwo mũno nĩ ũndũ wa kuma religion ĩrĩa ndarĩ na ndaingĩra ĩno kwani mũndũ angĩũka kũrĩa kũnjĩra atĩ rĩu uma gũtuĩka mũithĩramu rĩu watuĩka mũkristiano na ndathire tondũ nĩ ũhunjĩirio nĩ Kĩng'ori na ndoka nĩ ndaingĩra ACK na akahiũ na rĩu twaingĩra ikundi twĩtaga young parents na twathi na mbere ũguo na reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ mwega
tondu wa gwitikira gucabu Ngai nona nyina akaritwarikanio ni undu uria turite hoete Ngai muthenya umwe ituriaga ni rihutagia mundu no ya my brother wodirie Faiza no atuire akinyeta andu akanjaga Nthi okagio makenja riu celeb ni turakonire kuna riu andu ingi manjui ati na kunyona ngirwa angi manjui na kongora tauni ngitega riu muthi manjui ndi angi makwina mochari angi manjui mathai akwina gakuo riu ari undu ngwenda kuga muihua mwema mundu ni agarurukaga utanathie mbere ngwenda kuria Karanja atiri ngwenda gukuria atiriri kana hindi onako gaturaga ku gaku haya mwana wakwa ri na niwe kaga muno kujuria kiuria kiu ri mwana no atura na mami na mami ni amuthomithia ona ndu ndi ya ngirisi magana matatu kana ngiri igana ria bebute ri mwana ndonaga ona bai kiuga thomithie mwana ndwati cia guthomithia mwana uciari ni wathomithagia mwana mwana wakwa na ndoka riu ona secondary by the way form 1 wagithie kangeta ni wa mutoria nginya maragi na ni njokagia ngatho muno nake mwangi wa iria haria njoire ri ndamwe ni wagithomithia uguthomithia mwana mucii riu athomithagia na agathomitheria mwana oh that's very good athomithagia na agathomitheria mwana even up to now mwana wakwa no muithiramu brother ciakwa ni maregire nake maikaraga oro nake but we are in a very good relationship ni kareketie thukuru ni areketie oh that's my mom ni apasire na mami agipasire tware ndomo tware ndogo muno tondu he kindu twikaga tuga amendments ndathire ngimaherera na ngitere family ngithi ngimaherera na tugitwana mami tuiguanite ona undu ndaturaga ni ndagoragia mami dawa ndu no ndatumite akarwara cukari na kwe maundu twikaga in fact andu ame addiction ni makona na resentments kana bitterness njuru ni taudaga mami ri no watumire ngahano ni undu wa kunjiko undu muitaririkanaga ni atiriri ogwa tathomithirie ni athomitheria ni athomitheria mwana mundu wathe ni ariganagira so riu my life ikoretwo kwa ngimathomithia kuria God na knowledge ndena kila kitu koguo nikionaga ndi haria ndi mama yao so nikio riwe tondu we ni wikaite na Karitu na Kahuni ri ukoretwo ukimona mahana atia the fact remains ni gwenderaga muheshi Kahuni ni akuhona na hinya mwe Karitu Muthikiria mureke ona hena mu YouTube ndekire sure aranjira kamwana kau ni kaheu Kahuni Matani undu rajike tumuheithirie na ihenya na nigata kai muno undu rajikite ri ni hotaga kumatiga kaundu ni onaga Kahuni ndararagia na ngobona ira ni moronie riu ni atwikite open ena confidence tone kinyaga handu ngamwita ngamwira Kahuni toka riu he iratu ari nacio ngimwira Kahuni toka Take tukumutha iratu ici ndia hora ici nawe kumutha ici Kahuni ikara thia koya brush ikara ngamwira na mundu ni aragia na ndutiga gutura riu ona ni akinyete handu akauga ati mani njethera iwira ndiga gutura hoya gaigana tau ndiraturaga hoyaga ndamwethera kothi na by then ndionire kothi akenete muno so riu Kahuni ri by the Kahuni ni aguthie kothi ya o engineer uria twendaga atuike riu ni agutwika mechanical engineer ni aguthi kuria kwa mufia kuria kwa Don Bosco athie gathomera Faiza thank you muno nigo ndaguthi kumwethera okay Lions ni turathire na kuria twika ritho riu ria keri ndingi cooperation ni kwa factory ringi tondu ni guthecwo theciru ritho riu athecwo ri athecwo ni murata we he muhindi ura murorire gararuo ni muhindi wega muno ni andu ritho no ithimaga blood pressure by the way ndamenyeire kou ona ithimi cio ndiracioneire kou ndi ni nyona tukimurikwo na gatoci niki macini kila mundu ndu turagwo thome eno computer akurehe kurora haha so riu ni ararorio kuratwika atiriri ritho riu ri athecwo ri ni raikaria muno due to poverty ri ni raikaria muno rigitura miaka iri na yuka rikihingana na kindu rirorete miaka 5 koguo angi cooperation iri kwa factory ringi undu kwa tukire nego ikiro miwani ni getha ringi hutio ri na rio rina high chance ya kura koguo nikio araheirwo miwani na kai ndahero under condition imwe ndero ndamenya mumenya ni mundu wa muthemba uriku turahe miwani koguo ni abeikare amenyere kumikira koguo ni mukureka njikare na Kahuni mweri umwe akorwo twika ari open kabisa akorwo guoyo ucio ni amba gutiga akorwo ni amberia na poverty Kahuni ri ni thina na ngaragwira muhurite tita Karitu ni nduku ni amenyete biu Karitu ni ari thengi o tukirikagiriria aha Karitu ni ari thengi no Kahuni ni mundu very understanding ni mundu very sharp Kahuni ni mwega muno ni andu ingi manjira atire Kahuni nyonaga ga criminal Kahuni ti criminal
nä arä aramenyerete ndia mwä mama's boy na nä karombagia kä ndå akauga ndikå rä a ä tondå nyina nä areka atä a yaramångagä rä ra ndä na kä å ria kä må tå tanarä ria bwana Ngugi ingä kå ria Faiza å rä a ngähota gwä cokia hihi na njä ra hå thå må no tarä u andå aingä arä a hihi marutanaga å horo wä wa må ndå atige drugs na addiction rä nä andå arä a o matirä mahå thä ra nä thiorä no rä u werä nä må ndå å gereire cierä nä må ndå å hå thä rä te na agacoka agatuä ka mwarimå wä na å gä wa gå korwo atä practically nä å yå å guo rauga kana nä rutaga wä ra kana ndä rutaga wä ra ta twä re atä rä hihi na njä ra nguhä nä kaå ndå karä kuonaga andå mamicaga arä a mathomithanagia kana å rä a ithuä wonaga ta twa approachaga må ndå wä na addiction rä å ngä ra må ndå å cio tiga kå approach å guo geragera njä ra ä no nä kaå ndå karä kuonaga andå mahä tagia makä geria gå teithä rä ria må ndå wä na addiction kä ndå kä a mbere rä andå arä a makorwo na addiction rä nä må ndå koragwo na bitterness na nä må ndå koragwo na nä koragwo na causes nä kå rwambirie through peer pressure na kå rä wambirie mass media influence nä ikoragwo na causes nä nyingä må no nä kå rä ngä ambä nä å ndå wa availability kå rä mambä nä å ndå wa thä na andå aya nä wamba å karora må ndå å yå rä nä akoragwo nä å ra kä ndå akoragwo na bitterness kana kä ndå nä akoragwo na kä ndå gä tagwo anga nä mä themba ätatå nä kå rä anga ĩyo nä marakara of which you are ready to revenge nä wangå tha ngudi reke ngå gå the nä kå rä ngä twä taga rath ä yo korwo tå mä taga gathambu kana matå kå ya nä rä a you had those who hurt you tarä u akorwo nä wahä tä ria ti bamä yaku ngå kora we mwenyewe nä wangwä ka atä a nä kå rä ngä twä taga resentment nä a record of a wrong done to you må ndå atå aigä te marakara tarä u karitå nä atå rä te na marakara maingä må no gwä kahåni ona nä hä ndä rä wambä rie kå matiga nä karitå ahå ria kahåni nake kahåni akä menya niä ndå kå hora gå thiä ngä recibå ndä muonie bangi kå rä erä nä kwamba gå thiä thä inä no karitå rä u ndamenyaga atä rä må ndå ndä rokire ndä ramå thomithia atä rä rä nä ngai wa kå haragä rä ria nä getha å kä må tå rä re waku å geka atä koguo nä aratå rä te na bitterness nginya å kaigua atä na nä kä oronaga marwaga må no rä u nä andå aya nä å koraga ingä må ndå nä wambaga kå må rora rä rä må ndå bitterness ä nayo nä kä kä a må ico ciana cia high school nä gå ratuä ka bwana Ngugi nä kwä na ndawa nyingä må no kwä na å hå thä ri wa ndawa må no cia high school harä kategori icio wagweta rä tondå cukuru hau nä ho rä uraigua teenagers nä ho marorä ra rä nä availability kana nä resentment kana nä peer pressure å ngä mä kä ra kategori-inä ä peer influence na mass media influence tondå tarä u å guo rä ibindi nyingä irehagwo rä nä å korwa nä igathagä rä ria tau nä å kora he kä bindi waigua kä rauga na nä ma ä yo nä advertisement ä no nginya no mwana å rä a tarä u he kä bindi kä ragwo gä tagwo 10/10 nä å koraga hau na å gä thiä kå mathomithia mwaragia nä gacoki karä kå hau karagatherio makwä raga mwana nä agenda gå cama nä getha eke atä a nä getha amenye so rä u ciana icio rä nä å koraga pia influence then å ndå å ngä rä andå a me high school rä na college rä sexual immorality igå rå må no tau nona rä u ciana igacoka cukuru on Monday Sunday supermarket igakora arä mi cigå tirä ma boys kå nyonga mankä å nä å kaga å cio wä ra marutä te må no akorwo nä ta irä tu nä å koraga laboratory akora nginya test tube gå tirä airä tu ndä meraga wega må no ngameterera ihinda rä aku rä a kå hea rä gakinya tarä u tå rorete maembe msimu wa maembe iembe å ngä rä gå tharä gwethe å rä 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 tingä coka må tä-inä igå kwa nä wetere ihinda rä aku rä kinye nä getha å kerua na å marakinya atä nä wakora kwä na maå ndå ma lesbian thukuru ona njä raga irä tu må ndå oka gå kwä ra atä nataka kwa friend yako menya nä friend yaku må themba å rä kå ti friend yaku nä itha mwä ke homework kana må hoe hamwe no tiga kwä atä reke tå thi tå nyitanage kä kå rä irä tu makoraga tarä u nona niä ta nä njä ra ä rä a ngereire wakora må ndå taniä rä nä må tumia taniä rä nä akinyire handå nä akorire nä amena arå me nä ambä ria kwambä ria kå gucä rä rio nä ahiki å guo nä å korwa nä waingä rä rie harä maå ndå ma lesbianism wakora må ndå nä aingä re maå ndå mangä no å guo nä guo athiä akambä ria gwetha tå mwana tå nini agä kaga atä akä marutaga ngwĩciria nĩ tũrĩgĩa na time ingĩ ya gũthiĩ kũ discuss maũndũ maya mothe nĩgetha tũkorwo tũkĩmemenya mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra namba ĩrĩkũ Faiza tũhe namba na ihenya namba yakwa ndikoragwo na namba igĩ ngoragwo na namba ĩmwe 0712 another 12 8989 0712 12 8989 Instagram nĩ Faiza ona Facebook ukunyona na ukugwara no ingire Instagram hawa rĩu ngwĩciria nĩ wathikirie rũgano rũu na nĩ ngwĩciria no tũgũthiĩ tondũ ũmenya rĩu kũrĩa gwa Kimenchu kwĩna ageni aingĩ mũno aitũ andũ makoretwo makĩhũra thimũ makanjĩra kwĩna andũ tũrehete kuu marorei nĩ gũtũteithĩrĩria nĩwe maitho maitũ aingĩ mũno twakora andũ acio andũ aya tũrareherwo maĩ na nĩ mwĩkaga wega
andu angi nginya kwa mundu nginya handa wi ndari ekira riu mugurire nduta wira riu ona thoko ni ndamenyekire ona thoko thia ngero tiri uka thaa icio giti ariku na kora mundu uguo kirugamo ona iratu thia ngagura ngamatwarira ta kwe mundu arute mwana mundu anakigirwo uguo kwa mocarĩ no akirigore mundu arute mwana wake rehabilitation ingi aramurehe gwitu tondu urakora mundu uyu ri ndingi ni atihitie na wira uko recording muno aria makoo mari psychologist ri aingi oni guthomera mathomeire no ndari na calling iyo ucio okaga wira ithaa riake rithire I know. Good. Promito no muragithioro wega. Kaithio twakire andu Ithe tukuba support you hara tukuhota tondu aba twikite akuruta wira ucio ri we are going to support them hara tukuhota ithe no turakira andu kure Promito na ni tuhingurite mirango itu tugite wethe 30% ithe tukuhe 70% akorede mwaka wa milioni 10 ta kuga atiriri we wethe milioni 3 ithe tukuongera milioni 7 na tukeithwe o enyewe tugwakire bata ni ukorwo wina kia giaku kana wina matanya ma gwaka na no wambiririe gusave o pole pole wambiririe uhingure account gwitu na wambiririe gusave account ine yaku nginyagia haria ugukinyia mbeca cia kuigwa ni ukinyetie gicunje kia 30 ya kwambiriria mwaka uria ungiriria ni twakaga finishes uguo ni takuwa mundu wambiririe gwaka na ndahotire kurikiriria ni twakaga kuma thi tugakwambiriria nyumba yaku tugakurikiria rogo ni twakaga commercial apartments mundu renda gwaka nyumba cia gukomborithia ni tuirigagira andu tondu ni wega muno kuiriga kia giaku nigetha ukiongerere value na nigetha ukigiririe memenyi uka guthukia oro na ningi ni tugwakagira nyumba cia kwendia we mwenye nigetha uhana ta wathondeka ta wagia na value addition ya kuhota guthondeka mbeca ni tugite andu othe moke gwitu mundu utekugia nyumba ya gukomborithia ya guikara ya kurikiriria ya kuambitie gwaka noga mundu urenda tondu no gutuhurira thimu 0729 na ingikuria kiuria ri tondu mutumite ri maingi he muno ri tungigura kia ri na twenda gwaka rehabilitation ri Promito no ithuĩ no mũbango no ro ucio no gutwira kiane kio giki muhuthiro wa nyumba turenda gatuika rehabilitation center tumwakire na nginyagia madometry mega na mafacility mega ikundu mundu ekugia karumu gake gakimbiko kundu meguikara oro uguo na kundu andu maricemanagia kwega tugucorere uguo anake aria rimwe utwona nao magiukare na andu amwe utwonaga nao ri ni ma architect ni ma QS na kituka tugucorere nyumba njega tuge no ni nyamu njega muno uri ukari muginyagia kuria gwitu wabici ni wone andu aria twakagira ginyagia macukuru mundu enda macukuru uri ngikorwo ihana namba ya thimu ni 0729 506 506 0729 506 na no twandikira email info@promitolimited.com info@promitolimited.com wana wahura thimu yo utaririe wega ni kuoyo ni project managers account managers itu architects na QS na andu acio angiara tugutaga nao wira thimu yo ni kwamukirwo ni andu acio magutaririe uguo ndaragiria haha na uguo megugutariria magutwarithia uhingure account magutumire statement yaku one no wahingura account tondu maundu matwikire digital tonginyagia ati wirehewe ungikoo wi kunene no wiki uguo no uri kunene na tuguteithiriria andu aingi ngwira twakagira ona matire guku aria mara save riu ngwiraga na andu aingi turakira ni mundu ambiririe gu save pole pole eventually agacoka kona mbeca cio ni ciakinya. Thank you very much. Thank you so much, asante sana. Thank you, ni twakena muno tuone hindi wengi Ngai enda. Asante.